Thank you mwiroreri wa Njata ni gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo, na nĩ njũĩ ũrĩ o hau ũguo ndũrĩ handũ ũrĩ ũrathenga, na nĩ maũndũ na maũndũ tũrathikĩrĩria haha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. No ũmũthĩ nĩ wĩira wa maũndũ marĩa o mũndũ kana wa maũndũ marĩa mũndũ wĩtwo Teresia akoretwo ahĩtũkĩire thutha wa mĩaka ta ĩrĩ ũguo, nĩ tondũ wa gũkorwo akĩgio nĩ ngoma citiganĩte na agagĩtwarwo na akĩigua maũndũ marĩa hihi akoretwo agĩthumbũrwo nĩmo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ kwĩ maũndũ ta mau mahapenaga. Nĩ njũĩ ona mwĩrori wĩ hau ũguo anakorwo hihi ũmwe wanyu wanaigua ndanarehe maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra, no kaigua ũrĩa gũthiaga na mbere, na ngũrehagĩra maũndũ maya nĩgetha ũgakĩmenyaga atĩ ona ngoma arĩ okuo bũrũri wa Kenya, ona ngoma no arathamaka kũndũ na kũrĩa guothe ũngĩthiĩ. Wega no gũikara wĩiguithanĩtie na Ngai, no gũikara ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu tũkorwo tũkĩrĩ na mũtungatĩri haha ũguo, mũtungatĩri nĩwe ũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩa mũndũ wĩtwo Teresia, onokorwo ti kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩambĩrĩria kĩo matũngana na Teresia na ũrĩa akĩhanaga. Karibu sana mũtungata ya Ngai. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Martin. Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo. Rĩu ũkwĩroreri wĩtagwo ũmaririkanie rĩtwa wega nĩgetha ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, Teresia wamenyirie atĩa, kana nĩ maũndũ marĩkũ wacokire kũmenya, kana nĩ ũcio wakũ-introduce kũrĩ Teresia na ũkĩmenya maũndũ mau mothe agereire na ũgĩcoka ũkĩmũhoera na agĩtuĩka wa kũhoro maũndũ-inĩ mau mothe. Karibu sana. Njĩtagwo Reverend Teresia Wambui, unjagia wa Ithaka na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry. Ũhoro wa Teresia ndaũmenyire kũhĩtũkĩra sister yake wĩtagwo Florence, nĩ tondũ nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra mwarĩ wa nyina na niĩ ngĩmwĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ahũrĩire kũrĩ ũtukũ, ngĩmwĩra nĩ ngageria, na nĩ ndoire ikinya gwakia na ngĩthiĩ nginya kwao mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ, nĩ ndakorire akometio handũ gĩtĩ-inĩ atekwĩigua, Teresia ũyũ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũrorire rĩ, Ngai nĩ andeithirie kũmenya ũcio ti mũrimũ, kwĩna maroho mena hinya mũno mamũnyitĩte. Na tondũ kũu kwao kwarĩ na andũ rĩ, ndiendire kũmwĩra maũndũ maingĩ, nĩ tondũ kwĩragwo ndũgaitĩre ngũrwe ruru, na ũhoro wa Ngai ti wa gũthiĩ ũkĩanĩkagwo, nĩ ũkoragwo wĩna hitho nene mũno. Nĩ ndamwĩrire angore kanitha-inĩ, nĩ tondũ nĩ ndungataga mũthenya wa Tuesday na Friday. Hĩndĩ ĩrĩa okire kanitha-inĩ rĩ, nĩ akĩrehirwo nĩ sister yake, na ndamũrora ũguo ngĩona nĩ anyitĩtwo nĩ ngoma iria ciumaga tũburi-inĩ, iria ciĩtuaga mũthuri wa mũndũ. Na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Njata atĩrĩrĩ, ũngĩnyitwo nĩ ngoma ta ĩyo rĩ, wa mbere yeheragia mũthuri waku kana ĩkeheria mũtumia waku, tondũ no ĩnyite mũthuri na no ĩnyite mũtumia, ona no ĩnyite mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ ũrahika. Ngoma ĩyo ĩkoragwo yumĩte kaburi-inĩ, na wona yoka rĩ, ĩtuaga mũndũrũme na ĩkaga ũrĩa mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo nginya hamu ya mũndũrũme nĩ yeheragio, rĩu ũgakoragwo ngoma icio nĩ cia kũhikirie, tondũ wĩra ũcio nĩguo ndutaga wa kũnderiva andũ kanitha-inĩ maroho ta macio. Rĩu nĩ ndamwĩrire, nĩ ndonire ndikwenda kũmũhoera mũingĩ-inĩ, ngĩmwĩra anjeterere nginya thaa 11. Gwakinya thaa 11 nĩ ndamũhoeire, ihoya rĩarĩ rĩritũ mũno. Rĩrĩa ndamũhoeire rĩ, Ngai akĩnyonia kĩroho kĩu nĩ gĩathiĩ. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũthenya wa Sunday rĩ, agoka kanitha-inĩ, nĩ tondũ ngoma ciaingatwo rĩ, ciendaga kũrũmĩrĩrio biũ, nĩgetha igakũrwo na ikamunyũrwo na ikeherio. Nĩ tondũ wa Janet kwĩ maroho matathiaga o rĩmwe, kwĩ mangĩ mathiaga magĩcokaga, na kwĩ mangĩ mang'etu mendaga ũhoe na ũhoe na ũhoe nĩgetha roho ũcio ũtuĩke wa gũthiĩ. Ngĩmwĩra oke kanitha-inĩ gwĩ Sunday. Reverend, mũndũ wĩtwo Teresia, hĩndĩ ĩyo wamũkorire ahana ũguo rĩ, nĩ akwĩrire rũgano ruothe atũhe? Hĩndĩ ĩyo ndangĩahotire kũnjĩra tondũ nginya ndaragia. Ahanĩte mũndũ ũtarĩ gũkũ, nĩ ta meciria make moetwo, nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, mũndũ ũrĩa ũthĩnagio nĩ nyamũ icio rĩ, ũngĩrega kũhoerwo nginya nĩ ciũragaga mũndũ. Koguo no gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa akomete rĩ, arĩ process-inĩ ya rĩngĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩũru,
no hagikorwo ni hoka mundu wa Ngai uria watharire muoyo wake na wita mutungatiri kurigana na Tracy uria aria ri nioneka ni hai kindu kia muohete tondu ndungikorwo ati miaka iri wina kiundu kiraguthumbura thiini wa mwiri kana thiini wa muturire-ini waku kiundu kiroka gigakoma nawe kiundu kiroka gigakuonithia maundu maya na nduro ikinya ria gukora andu a Ngai na we mwenyewe wikarite uguo ukona ndukwira andu anyu we ukona tu we uthingatire na uhoro ucio mundu ucio ugiciria niki gwathia na mbere gatagati-ini kau ri ni atia gwathie ingienda kuga atiriri wa Janet hindi iria maroho macio manyita mundu ri he maundu meri mundu ekaga wa mbere mundu ikarata mundu mutukanire tondu ciambaga ikanyita meciria ma mundu igakwo overrule riu ona no ukorwo ni wokira rucini na hena mundu urenda kwira undu igakunyita kitaranio igakuriganiria uria ukwendaga kuga koguo Teresia ri hindi yo ari kiundu-ini kiu ri ona ni angiaremirwo ni kwira mundu tondu nyamu icio ni nyita mundu meciria ona ni ihingicaga mundu na wona ciona ati he mundu mugucemania nake guguteithia ri ona ni cimweheragia njira-ini ciaku kana igakuhitithania nake tondu nyamu icio wa Janet ni irutaga wira muru muno na no nginya ni twagirwo gukuhiriria Ngai muno ni tondu ngome kuo na Ngai ekuo na andu metikire mamenya atiriri ati maroho moru mekuo na ni maranyarira andu no ndu uria wonaga tari kiroto ri kaingi gitikoragwo gi kiroto ukoragwo wi roho wa ngoma uroka nigetha uthamake muturire-ini waku koguo ni wagirwo gukorwo wi makini muno wokira rucini ri ndironire ati utuku andu matige kuga ni iroto cia ngima angi matige guteaniria tondu kiria kirathinia andu mwiroreri wa njata ni kuona undu ugacoka ukauteaniria ukarega kuutindirira ni tondu riu undu ucio waga gutindirira na ni urawonire ri ucokaga ugaciara kiundu kingi kinene ni atwira haha Tracia kurigana na uria no ni arari uguo kona ndu wa kwa kumenya kamera muno kari agitithagia hanini ni atwira aimio kuria Saudi ari bado aimire ni maroho mau niguo ayuka guku Kenya na rio Kenya ri bado maroho mau ni mamoya makamutwara kaburi-ini makamutithia ku we wita mundu wa Ngai wokire ukideliver maroho mau mothe makiuma ri ni wira turaruta tondu maundu maria Ngai ekite niguo riu aiko mundu ni mugima ri twira wa muoire akomete ina koma fiu ni wira turaruta niguo riu no nginya tugane maundu mau nigetha ngome yo ri igwe atiriri hinya wayo ni wathirire nema no nginya tumianirire na tumiharaganie na mwatu no kwa hindi tene kwa kuhagwo ngoma na mwatu akaharaganio agaikuruki riu thaa ici niguo tureka mundu to ucio ungitwira ni kindu kiu ni kindu kiu mundu uyu ri uria ndirarora ngona ri hindi iria athire kuria wira Saudi ri athiriirio ngoma ya kunyarira muturire wake na muthuri we tondu wa mbere ungiona ni muthaka na ni ari na muthuri no riria ngoma eno yokire muturire-ini wake ri ni atuma wa mbere matigane na muthuri tondu muthuri wake akorwo nake ri hena indo iramutheca na riu we nginya ni arethamba ona ni arageria gwika maundu mothe no kiu ti kindu ungiona na maitho ma mwiri tondu iyo ikoragwo kiundu kia roho riu ni maundu ma ungoma mekitwo nigetha muthuri waku akorwo nawe ri akaigwa na nduri mwega akaigwa kwena indo iramutheca tondu ngoma iyo aikiirio yamumire thutha ekuria ri yokire nigetha nyarire muturire wake riu ni wona ni amba ya muingatira muthuri riu ni wona ni yacoka nyumba na ni waigwa o hwaini ni yokaga na ikamwira ni ndoka na ni waigwa ati nginya ithaa ria kinya ni yamwiraga ni tuthie toro na ni waigwa nginya ni yamwiraga ka mzuri githe ndi akingira muturire-ini wake akiona TV haria akamwira nyona ari nie kuona TV kio taranyona handu one TV ura niki uranyona riu ri ngome yo yamumite thutha niguo munyarire tondu ngwenda gukwira atiri wa Janet maroho maria mokaga thiini wa muturire wa mundu ri ngoma oka ni undu wa maundu matatu kuiya kuraga na kuhurunja riu ngoma eno ri
yokite nigetha inyarire muturire wake na ndina mapio koro uyu ndanatungana na mundu wa Ngai ni tungikamurogota handu akuite wa haya no turi atiriri mundu ta mau wetawe ri mundu uyu ndageria kumuragia ciuria ngamuria atiriri ni family hihi ni mundu mwari ndugu hihi ni indo ciene urite maundu ta mau weta mutungatiri makoraga mundu toro ndigwiciria hihi no njikare gati-ini gaka uguo kugieka undu uguo no nginya akorwo he undu uria gwathire na mbere mutungatiriri kwina mundu rume uramukora akamwira nie kana ni mundu mehi wake muonire akimwenda akimwikiria roho wa kumwenda akimwonithania na muthuriwe maundu ta mau mokaga atia maundu mau mokaga atiriri wa Janet ngoma angienda gukunyarira ri no agere njira oini no agere njira o yothe taru wa mbere no agere kuri aria makwandikite wira uthamaki uria me thiini waguo mone ni mekwenda gukunyarira naguo ni hokaga ringi mundu wanakwenda ukamurega agagutumira ngoma teyo niguo ndukanorio ni mundu ni hokaga riri thiini wa family yanyu ri ringi he mundu enda kunyarira mucii wanyu nigetha inyue airitu a mucii ucio mutikana taithike riu kiundu giki ri ni haria kiumite no nie ngikirora wega ri ni ndirona ni kuandikirwo wira andu acio ri magikorwo ni mendaga kumunyarira riu makimurumiriria roho ucio ukimuma thutha we inform ya mundurume nigetha uturi omunyariraga tondu ona korwo tuge ndanahoerwo ri ngoma ni ifuataga mundu nginya igakuraga na ni ifuataga mundu nginya wakua ri igacoka family-ini yanyu ikanjeru kunyarira andu a family yanyu koguo ri Ngai ni mwega tondu uguo arokire ngoma tukumiohe thire na ndigacoka thiini wa family yao na gutire mundu ungi gacokerera ni tondu ni ngirokire imunyarire yaremwo ni we nyarire ciana ciake wona yanina aya ri icoke yoerere family yao riu ukoraga andu acio he kiundu kiramagia no matiwe kiundu kiu kia maumire ku undu ta ucio na hihi ungikieta mundu wa Ngai ungiciria riri ni hihi kuria gitoru ni atwira ndagiahotire kuma nundu wa contract ile yandika guku magagaicainanira ati ndagiehera kuu wa miaka iri thire no julia atiriri hihi ni gukorwo koraga hihi ukota utuguo kurora turamurwe na ngothi njeru hihi wakora atiriri muthuri wa mucii ucio kana mutumia wa mucii ucio ri akaiga mundu ukira gwika ni kumuthukia kana hihi mundu uyu kuringana na uria oka hana ahota hihi gwiciria undu muna wigie muthuri wakwa ahota gwiciria undu muna wigie mutumia wakwa hihi agecirio guthukio tu kana ni atia ungigiciria undu to wa mbere ri mothamaki ni meri ni kuri uthamaki wa Ngai kana hihi agithire mucii wina maroho mau makita we mwenyewe kuri mothamaki ni meri thino ni kuri uthamaki wa Ngai na ni kuri uthamaki wa ngoma na kundu kuria wandikwo wira ri kuri uthamaki uria uthamakaga kuo riu ni ngiciria horo wa Teresia ri andikirwo wira kundu kuria andu metikitie uthamaki wa ngoma na riria akinyire kuu ri andu acio magikorwo ni marenda kumunuha ni tondu ni kuri andu onuhani we uguthiete urute wira wakora riu na tita wira ni ta mathina uragirire tondu ni arorire ringi akiona atiriri u ni muiritu muthaka na ringi akirora muturire wake akiona ni ukwagira kana ringi akiona ni aikarite wega riu uthamaki uria wari kuu ri ukimurugirira kana ugiuka iguru riake ukianjia kumuhuthiraga na gicira kiu giothe atwira ni uthamaki uria wari kuu niguo wamurugirire o ta uria ungithi kundu gwi uthamaki wa Ngai ri niguo kwanjia guguthamakira uguo ni kuraringana nawe wagithie kundu mwiroreri wakimenya wathi wakora ni uthamaki uri kurathamaka kuu ingienda kuga atiriri kuria guothe turaruta wira ri tumenyetie andu othe etikia ni tondu ni kuri andu metikitie atangikorwo na kindu kina biashara yake ndingithi na mbere ona ni kuri angi metikitie mucii wake ri ndungiikara utari na murangiri ithuĩ twĩtĩkĩtie gwĩta mũrangĩri Jesu Kristo no ni kuri angi mari murangĩri wao wa kuria rungu murangĩri ucio ni aumiraga akanjia guthiũrũrũka mucii ucio tondu niwe murangĩri waku koguo tumenya atiriri mothamaki ni meri mundu amenya atiriri thiini wa uthamaki uriku wow murori wa Njata tafaria ni githima kia muoyo na turaria haha twina Reverend Teresia Wambui
wa kanitha ugwitwo Church of Revelation God's Power Ministry Waithaka. ukoragwo kuria Waithaka na ngakena ona ni ukoretwo wiki no rakungwira uhoro wa gutuika bishop waicio ngathi wehere ngathi ya reverend niguo utuike bishop. Wow. Mweri 3 mweri wa December. Ngai hamwe nawe na ni njui ona ni mukuri no ikeiye mundu no nginya ngoka tondu ndugikorwo maundu maya ni moreka nima na twage gukorwo tukinyitanira nawe niguo theria ni ngwenda twaranirie na sister ya mundu gwitwo Trecia. Sister ya mundu gwitwo Trecia iria makiumite ndai-ini imwe tukiigue nayo no githomaga hamwe na mutungatiri na akimuhurira thimu akimwira ni sister yakwa uri hana akimwira tondu wi musirika wakwa ni ngwenda uka kuona sister yaku na riu sister yakwa hana no nake tutire wira munini tukeigue maundu mau mahana tabara-ini ya githima kia muoyo ni njitagwo Martin wa Janet ngwira ngurehagira maundu megugwaka muturire-ini megukuguna ungiaga kugunikira haha uguo ndiu ni kukungi ungigunikira ungiaga guthomera maundu haha uguo ndiu ni kukungi ungithomera ungiaga kumenya ati thino ni iri ngoma cithamakaga ndiu ni kukungi ungimenya ni wega ni kwigitagira na ni wega guikara ukimenyaga ati kwa Ngai no kwi maundu maria mega na wathi kundu wakimenyaga ati muikarire uria guikara naguo tondu kumenya ni kwega muno mwirori wa Njata tukageri guthenga tabara-ini githima kia muoyo tumembuliki hanini tuke oro riu.